Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie inoro thaa ithatũ. Thirikari kũhingũrĩra onjoria mĩrango ya ũgũri wa mbembe, sukari na mũcere kuma nja hatarĩ kũrĩhia igoti. Akenya kũhanyũka ndagĩka cia mũthia gũthiĩ matũũra-inĩ, matereba makĩũrio kũgĩa na ũmenyereri mambura-inĩ. Thirikari ya Murang'a kũhũra njeki thothaitĩ 7 cia kahũa, tabarĩra ya maĩ maragwa ĩkĩrurumũrwo. Na maya nĩ mohoro maitũ ma inoro thaa ithatũ. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inoro TV mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Niĩ ngetwo Jambi Wanjaũ. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ thirikari nĩ ĩheanĩte rũtha kũrĩ ahũri a biacara magũre mbembe, mũcere na cukari kuma mabũrũri ma nanja cirehwo gũkũ bũrũri-inĩ itekũrĩhĩrwo magoti nĩguo gũthinga ihoro rĩa ũnyihu wa irio icio gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa kĩgĩna Juja kũhetũkĩra ngathĩti ya thirikari augete bũrũri ũrabatara tani 100,000 cia cukari, tani 900 cia mbembe na tani 600 cia mũcere. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Mũtaratara-inĩ wa kũgitĩra bũrũri ũgwati-inĩ wa ng'aragu mwaka ũkĩte, thirikari nĩ hingũrĩte itoka cia bũrũri na ikoria ahũri biacara mathiĩ thoko cia mabũrũri ma nja magũre mbembe, mũcere na cukari macirehe bũrũri-inĩ matekũrĩhio igoti nĩguo bũrũri ndũkanahũte mwaka ũkĩte. Minista wa kĩgĩna Profesa Juja agĩtarwo nĩ minista wa ũrĩmi Mithika Linturi na akĩrora ihoro rĩa cukari rĩa makĩria ma tani 30,000 bũrũri-inĩ kũhetũkĩra ngathĩti ya thirikari. Nĩ ahingũrĩte ndũnyũ akiuga cukari tani 100,000 ũgũrwo kuma nja ya bũrũri kũrĩa thoko ĩyo ĩkahingwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa gatatũ mwaka-inĩ. Na nĩ ũndũ wa gũthinga ihoro rĩa makĩria ma makũnia milioni 15 ma mbembe rĩrĩa rĩgũkorwo bũrũri-inĩ arĩmi magetha na gũthinga ihoro rĩa makĩria ma tani 200,000 rĩa mũcere ũrĩa bũrũri ũbataraga, thirikari oho nĩ hingũrĩte mĩhaka tani 900 cia mbembe na tani 600 cia mũcere irehwo citekũrĩhĩrwo magoti, thũgũrĩ ĩrĩa ĩbatiĩ gũtabanio ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 kuma mweri wa kerĩ. Mbembe icio iragũrwo nja wa bũrũri no nginya ikorwo na ũrugarĩ wa gĩcunjĩ kĩa 13.5 harĩ igana. Thumu wa aflatoxin ndũgakĩre gĩcunjĩ kĩa 10 kĩrĩa kĩgathĩkĩtwo nĩ watho. No nginya mbembe ihetũkio nĩ rũhonge rwa wagĩrĩru wa indo rwa KEBS na thũgũrĩ ĩyo ndĩgakĩrie tarĩki 6 mweri wa kanana mwaka ũkĩte. Naguo mũcere ũkorwo ũrĩ wa grade namba 1 ũkorwo ũmithĩtio na gĩkĩro kĩrĩa kĩbatiĩ, ũthere na ũhanane rangi na mũhĩrĩga, ũkorwo wĩ mwagĩrĩru kũhũthĩrwo nĩ andũ na ndũkongererwo mũcamo, ndũkagagate kana kũnunga. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Maya makĩhanĩka nake minista wa ũrĩmi Mithika Linturi erĩte arĩmi matikagĩa na wagagu kũgerera ikinya rĩa thirikari gwĩtia mbembe, mũcere na cukari kuma nanja, amu mũbango ũyũ ndũkũhatĩka arĩa marĩ na irio ici makũmbĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Linturi augĩte thirikari ĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ arĩ ta njĩra ya kũng'ethanĩra na gĩtango kĩa wagi wa irio njiganu bũrũri-inĩ, oro hamwe na gwetha njĩra cia kũikũrũkia thogora wa irio ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ kĩmera kĩa ng'aragu. And whatever our farmers have in their farms, those that have been harvesting, they can only be able to sustain us in the month of January and up to around mid-February. Meaning, as we get to the month of March, we'll have serious problem of maize in the country. And now it is out of this reason that we decided to allow members again of the public, business people, or any miller who is able to bring in maize within the country.
Akenya aria maroha thabari icagi-ini kunyitanira na family ciao mambura-ini ma Christmas na mwaka mweru ni matetetie wongerereku wa tigiti riri kuri na unyihu wa ngari matauni-ini. Muhatikano munene wa ngari ni weyumiritie barabara-ini itiganite riri ruhonge rwa kuramata barabara nene bururi-ini Kenha ruritie matereba gutia mawatho ma barabara niguo kuhuthia mithiire. Mwangi wa Maina ni aratariria. Thigũkũ yũkaga na mambura kũrĩa namba nene ya Kenya arĩa maikaraga mataũni-inĩ mahiũkaga matũũra-inĩ kũnyitanĩra na family ciao hamwe na arata tũkĩerekera gũtiriha mwaka. Icukĩro-inĩ nyingĩ cia matatũ taũni-inĩ ya Nairobi kũrĩ na mũhatĩkano wa ngari hamwe na andũ makuanĩtie mĩrigo merekeire icagi-inĩ. Mambura mokaga na bũthi na kahũa ka kuina ahũri a biacara thitĩnji-inĩ cia matatũ nĩ keru. Andũ marainũka kũinũka maragũra marehio ithano no meguthii na maragũra kũgũra kumbe andũ nĩmakona indo nĩ kũhitha mahithaga mĩaka 3 rĩu matirainũkĩte marathiĩ gũthiĩ thaa 11 gũkũ ũrakora kũhihinyanĩte thaa 2 wakorwo nĩ kũihũrĩte andũ. Na we hihi nĩ ũkuoha thabarĩ ya gũthiĩ gĩcagi kana gũkorwo ũkĩmenderia gũkũ taũni-inĩ? Niĩ tata nĩ hĩndĩ ya kuoya ni ndehe cukuru fees ya Januari na ndehe nyũmba ni gucenjetie hanini tondu andu riu ni marageria guthie ni marathie riu kwina andu ni marathie. Kũringana na arĩa marĩ wĩra-inĩ wa ũkui a Kenya aingĩ nĩmeyumĩrĩtie kũinũka gũkĩringithanio na mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku rĩrĩa kũrarĩ na mawatho na mĩtaratara ya kũnyihia gũtherema kwa homa ya COVID-19. Ona gũkĩhana ũguo athii nĩ marakarĩtio nĩ kuongererwo gwa tigiti na makĩria maita merĩ. Kwa mũhano mũthii werekeire na Ikuru kuma taũni-inĩ ya Nairobi ararĩha ciringi 800 rĩrĩ mũthii wa taũni ya Meru ararĩha ciringi 2000 kuma ciringi 700 iria ararĩhaga mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Naomba tu washukishe hiyo fare. Njoo tuko na watoto na uwezi lipia kila mtoto 2,000. Fare imepanda, fare ni 2,000. Sijui ni mafuta imepanda ama ni tunaenda Christmas ndio maana wanapandisha fare. So sisi tunasema at least mtongeze gari zingine zikuwe mingi hapa. Sasa watu wamejaa. Sasa hatujui tutafanya nini. Ona sasa ni saa ngapi? Sasa nimekuja hapa saa 2 asubuhi. Sasa ni saa 7 inaelekea. Fare no nginya korwo haicete hanini tona we athi na kugu gucoka yuke mtu. Itiku wa kindu igicoka andu othe ni guthi marathi gutiri andu maroka Nairobi othe ni kuinuka maraithuka gicagi. Matatũ iria ikuagĩra taũni icũngĩrĩirio kuoha thabarĩ cia kũraya nĩguo gũthara athii arĩa makwamĩte kũrũmĩrĩra ũnyihu wa ngari. Ona gũkĩrĩ ũguo Akenya amwe maugĩte matikuoha thabarĩ icagi-inĩ kumana na thogora wa mũtũrĩre. Hizi ni ngumu, sio kama zamani tulikuwa nafanya kiwanja hii. Kiwanja hii ilikuwa saa kama hii imejaa hivi. Na siku hizi tunaona vile magari hata yenyewe hakuna, hata wenye magari wameogopa kununua, maana yake bei iko juu. Kenya imesorota. Saa hii maisha ni magumu kwa sababu kitambo ulikuwa unapata abiria wamefanya shopping vizuri, wanaelekea nyumbani, wako na watoto, lakini saa hii unaona mtu anaenda tu na kabag anaenda nyumbani, hakuna fare. Wengine wanalia hapa hawana fare, wanarudi kwa manyumba kwa sababu uchumi nao ni mbaya, pesa zimekosa. So mtu wanaona ni kuliko nikate 1,500 niende ushago, wacha nirudi kwa nyumba, hiyo 1,500 inatosha kukula Christmas. Matatũ iria irauma taũni-inĩ icũngĩrĩria mũhatĩkano mũnene wa ngari barabara-inĩ itiganĩte. Barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru mũhatĩkano wa ngari wambĩrĩirie mathaa ma rũcinĩ itũũra-inĩ rĩa Rukuma gũthiĩ Kijabi na kwanyitana makĩria ndaraca-inĩ ya Girigiri kũrĩa matereba morĩtio gwĩthema. Rũhonge rwa Kenha rũrĩtie matereba gũtea mawatho ma barabara o ndereba agĩtwarithĩria mwena wake nĩguo gwĩthema mũkimanĩrĩro wa ngari barabara-inĩ. Ona barabara-inĩ ya kuma Thika gũthiĩ Murang'a kuma na mũhatĩkano mũnene wa ngari athii magĩtanya kũnyitana na family ciao ikeno cia Christmas itanambĩrĩria. Rũhonge rwa Kenha nĩ rwanĩrĩire kũhingũrwo kwa gĩcigo kĩa barabara ĩrĩa iraramio kuma Keno gũthiĩ Marok kwa ihinda nĩguo kũnyihanyihia mũhatĩkano wa ngari iria irathiĩ taũni-inĩ ya Nyeri na matũũra ma gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gĩcigo kĩrĩa kĩhingũrĩtwo nĩ kuma taũni ya Keno nginyagia itũũra rĩa Kabiti. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Rĩrĩ Akenya marĩ mĩhang'o-inĩ ya kumagara gũthiĩ icagi-inĩ gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ na andũ a nyũmba ciao ona arata. Sako itiganĩte cia matatũ irĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra athii nĩ magitĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Arũgamĩrĩri a sako ici kaunti-inĩ ya Murang'a morĩtie maabitha a borithi onao manyite itemi rĩao harĩ kũhĩtana na matereba arĩa mekinyagia matũũra-inĩ na nginyagia arĩa macũngagĩrĩria mĩtino barabara-inĩ.
nĩ thitĩnji-inĩ ya matatũ ya Murang'a gũthiĩ Nairobi, kũrĩa maũndũ mwaka ũyũ nĩ mũgarũ na mĩaka ĩngĩ amu ihinda ta rĩrĩ thitĩnji ĩno ndĩkoragwo na ngari nyingĩ cirathiĩ Nairobi. Mũrũgamĩrĩri wa sako ya Murang'a Shuttle Martin Wairimũ akiuga mwaka ũyũ athii arĩa marathiĩ icagi-inĩ ti aingĩ, no akauga o nĩ magathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra mawatho ma barabara nĩ mathingatwo nĩ matereba ao. Ndithemba ĩno nĩ ndithemba ngũrani ti ta iria ingĩ, tondũ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ kwĩ mweri 22 tũtikoragwo tũkĩona magari gũkũ stage, ta rĩu nĩ ũrona ciũire gũkũ. Kĩrĩa kĩ bata mũno gũkũ na nĩkĩo andũ maiguaga makĩenda gũka kwa Murang'a Shuttle nĩ atĩ woya na werutĩra wĩra maũndũ mothe makorwo mega, andũ mathiĩ makenete, ona ũkaigua nginya magũcokeria ngatho ũkiuma ũguo makwĩra thank you driver tondũ wa maiga harĩa magĩrĩ. Macakaĩte ngari iria ciumaga Nairobi gũtwara athii icagi-inĩ citarĩ na marũa, makiuga kaingĩ na kaingĩ nĩcio icũngagĩrĩria mĩtino ya barabara. Sako nĩ ithiĩ ikamahe tũtemporary TLB twa thikũ 2 twa thikũ 3, na ndereba ũcio rĩngĩ ona ndoĩ ruti ya Murang'a, ona ndarĩ akinya Murang'a ndoĩ ho ũrĩa ithioro ihana bara ĩno, ndoĩ bump iria ciĩkuo, rĩu nĩkĩo ũrathiĩ ũgakora mĩtino mĩingĩ ya barabara. Mũhĩtũkĩre ũcio rĩ ngakĩrigwo atĩrĩrĩ wa ngari ici cia mera keme watho wao tofauti na ngari ici ingĩ, na ngakĩrigwo atĩrĩrĩ tondũ mera ĩno ĩratwarwo ti ndawa, ti mũrwaru wĩ thibitarĩ watengererio ndawa, nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma nginya ona aume watho na ndikuona tarĩ ndawa irathiĩ kũhonia andũ. Oho maugĩte thogora wa igũrũ wa maguta ũkoretwo ũkĩmahinyĩrĩria, rĩu makĩhoya thirikari gwĩkĩra ene matatũ rũhonge-inĩ rwa NTSA nĩguo makahota gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mamagũmagĩra. CSO transport Murkomen nĩ tũrakwĩhoya mũno onawe ũkorwo ũkĩrora andũ a matatũ nĩ makoragwo matiganĩirio na njĩra nene mũno, na nĩ tũrauga kahinda gaka tondũ nĩ ka bottom up, ona ithuĩ mũtũrore ona kũu sector-inĩ icio cia NTSA mũgĩkorwo mũkĩiga andũ aitũ kũu. Ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ nĩ tũkũria matereba maitũ matũkue wega kahora, tondũ nĩguo mĩtino mĩingĩ yonekaga, na especially arĩa mena ciana tani, rĩu tani ndĩna ciana igĩrĩ haha na bagi, na nĩ tũkũria matereba maitũ na makanga matige gũtũgucanĩria rĩrĩa tũroka stage, mwana nĩ oirwo na kũrĩa nawe nĩ wokira ngari ĩngĩ gwakorwo kwĩna confusion. No tũkĩrie thirikari kũngĩgĩa na watho mwega, regulation cia maguta magoti manyihanyihio at least nĩgetha tũhote kũruta biacara, tondũ biacara ĩno itũ nĩ twandĩkaga andũ aingĩ mũno, na ithuĩ na mawĩra marĩa tũrutaga tũtiendete atĩ oro mũno ithuĩ tũkorwo nĩ tũrathũkũma ta gũteithia ta thirikari na Hustler Nation. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mwikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano Wafula Chebukati augĩte ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo magĩtebebia komishoni ĩno nĩ gũkorwo thirikari ĩkoretwo ĩgĩcerithĩria ũrekereria wa kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo komishoni ĩno gũkĩrũgamĩrĩra. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ũrĩa gĩthurano kĩa mwaka ũyũ kĩratabanirio, Chebukati augĩte ndangĩrira ihinda rĩrĩa atungata ta mwikarĩri gĩtĩ wa IEBC amu nĩ ahotete kũhingia maũndũ matiganĩte marĩa nĩ hamwe na kũrũnga komishoni ĩyo. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo makomishona a IEBC magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati matabanĩtie mũcemanio na anyiti itemi matiganĩte arĩa mateithĩrĩirie gũkinyanĩria gĩthurano kĩa mwaka ũyũ, itemi-inĩ rĩa kwarĩrĩria ũrĩa gĩthurano kĩu gĩatabanirio o hamwe na mĩhĩnga ĩrĩa yeyumĩririe. Election cycle is continuous. It ends with the conclusion of this exercise and the publication of the post-election evaluation report, which we hope to launch sometimes in January. On the launch of that report, that will conclude the 5 years, and it will now start the next phase of 5 years, which will lead up to the 2027 general election. Kũringana na Chebukati nĩ harĩ bata wa kũmũrĩka thĩna wa gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩheaga komishoni ĩyo nĩguo kwarĩrĩria gĩthurano, amu kaingĩ mbeca icirĩkagĩrĩrio icereirwo na koguo komishoni ĩyo ndĩhotaga kwĩharĩrĩria na njĩra ĩgwete. For the 2022 election, we got funding in the last year of election. That made it very, very difficult for us to run programs. If the commission is to be funded, say, from the next financial year for the programs it have, registration of voters, all the other programs, voter education, then it can perform better. So if money was there, I think it would have done better than possibly what we have done in most of the areas.
ona thengia wa mathina maria makoretwo magomire IEBC Chebukati ahinyiririe ati commission iyo ni atafanirie githurano kia uma na waragania. It's been tough. We went through challenges, but 2022 election was a success as far as the commission is concerned. A lot of success stories, and we want to build on those success stories. And the team that will come after us, when they do come, we shall ensure that there are enough handover reports, including this PA report and what we have done the last 6 years, so that they can pick it up from there. Na kuona ihinda ria Chebukati kuruta wira commission ni orirorete gukinya muthia mwambiririo-ini wa mwaka turorete augite ni arerahira wira uria hotete gukinyaniria commission niyo na koguo ndangirira kieherera wabici iyo. So I feel good. I feel I've made my contribution to the institution of the IEBC and to strengthening democracy in this country. Mwambiririo-ini wa mwaka turorete niguo commission ya IEBC irigirirwo kurekereria riboti ya gutariria uria githurano kia mwaka uyu giatabanirio o hamwe na mathina maria maumirire na uria mangithemwo namo githurano-ini kia mwaka wa 2027. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Andũ atatũ nĩ maikĩtio ngono itura ria 36 Dandora phase 1 thutha wa igeria rĩao rĩa kwenda kũiya supermarket ĩmwe kũringa ihiga. Atatũ acio manyitĩtwo ngumbaco rĩrĩa mageragia kũingĩra supermarket-inĩ ya Karia na njĩra ya kwenja thingo, kuona kũrĩa maikaraga mariganĩtie na nduka ĩno. Julius Kareithi wa Munene nĩ aratarĩria. Thikũ 40 cia ekwirwo ya atatũ itirihĩirwo mwatũka-inĩ ũyũ wa nduka ĩno ya Karia itũra-inĩ rĩa 36 Dandora phase 1 rĩrĩa manĩrirwo nĩ aikari arĩa monire makĩgeria gũtonya nduka-inĩ ĩno na njĩra ya kwenja thingo gwetha njĩra ya kũrika thitoo-inĩ cia nduka ĩno. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, komanda wa borithi mwena ũyũ Francis Ngugi augĩte kwĩrwo ya matharĩkĩirwo nĩ aikari thutha wa ũmwe wao kũmenyekana nĩ mũikari, kuona nĩ erĩgĩte gũtabania waganu ũngĩ ta ũyũ kũndũ kũngĩ. Uhusiano yetu na raia na wananchi wa kawaida ni nzuri sana. Tuko na informers wetu, askari wetu nao wako kwa doria kila wakati. Tuko na team ya uniform, tuko na team ya undercover. Kwa hivyo information wanapata kwa ile wakati inahitajika. Atatũ aya magwĩthaĩte na cuma, tindoro hamwe na macini cia gũteithĩrĩria kwenja thingo na kũratuĩka matũrĩte macorete jama ĩno kwa ihinda. Katika pale tukarikava ile drilling machines, walikuwa na radio ambayo wanaweka kwa hiyo nyumba ndio ipige muziki sauti isisikike. Walikuwa na torch kwa sababu walikuwa wanafanya operations zao usiku na zote ziko kituo. Ni mzuri mtu kujua jirani wake, na especially wakati jirani yuko mtu ameingia kwa ploti ama umepakana mtu yoyote na ni mtu ambaye umjui mzuri, jaribu kufuata na ujue amekuja pale na nia gani, kama ni tenant wa kawaida ama pengine ni mtu ambaye ako na nia mbaya. Kurerikana ekwirwo aya makoretwo magĩtabania ciĩko ici kũndũ gũtiganĩte na rĩu marĩ moko-inĩ ma borithi kumbũra ndeto makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Na ukire horo mwega rĩrĩa tũrĩa nĩ metwahĩtano na tuo twambe twĩkirie oro hanini tũgũcokereria. Na tũgĩcokereria gĩcanjama gũtũmũka Larry Kiambu, andũ a nyũmba ĩmwe makĩgucanĩria wĩikaro. Top Care Lands Kenya turakuhe mburi me weka booking ya 100,000 Juja Phase 37 thogora ni 595,000 only. Thimũ ni 0708 000 999. Mwiroreri wa Inooro TV gatagate ka moritu maria mari kuo motoro Ngai ni atuhotithĩtie kuona kĩmena kĩngĩ gĩa thigũkũ ya Christmas na nikionie Wangui wa Mwangi kuma gũkũ kwa Inooro TV rĩrakwendithĩria thigũkũ ya Christmas ĩiyũrwo nĩ irathimo.
Your holiday season just got better. Enjoy unbelievable discounts courtesy of Viusasa and its partners. Get up to 50% off on selected items from Pony Oil, Unilever and Optica. Dial *487*5# or scan this QR code now and get your discount coupon instantly. Redeem at any Naivas supermarket and other participating outlets. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit aria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. African Village Mablui ne cultural center inathi mutaya Bomas of Kenya na ino ne project ya Equity Premier Land Solutions Limited. Kote GMW radio 4 million kare ha deposit ya 1 million na weka booking ukashokerio tigiti wa shilingi 20,000. Holiday ino rehe family ya kumalidi ni guo mone muonere mwero wa maudu ma wonjoria. Masherere malidi kungethera Equity Bank kana Spa Mall Thika Road 3rd floor suite T3. Dimone 0724 564-910 na 0710-816-000. Ajia gukinyaniria kiroto giaku na kuingira Dibs College Thika tutongoragio ni wendo na tugakuhe kundu kwega gwa guthomera na kio githomo gitu giguteithagia wone wira na ihenya ni wiharirie kuhimbiria mekiria gukoraga niguo ugarure muturire waku o hamwe na miturire ya andu angi ingira Dibs College o mothe tondu ni ithui njira ya rucio rwega. Waibira iki wanogerera uguo nyumete kuonaga burodi wa John wa kwaranguriire nona kai gukere bara kota igwete horo wa Zani Properties ni ndia miguta na kuri marakwenderia kwina mai kwina thitima kwina kanitha kwina macukuru no wana haha Thika nyita barabara Garissa Road hetogara address hau hetagwo Sarama naguo mugondo naguo depote baite migundo turamendagia na thogora wa ciringi 600 ma 50 riu turamendia naki 600 etano tare ure tungimonera ko ndwarie na aria nene hari Ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited koragwo kũrĩa Capital One Plaza bypass ya Kamakis na ũtũcerera wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0711 082 526. Zani Properties Limited kũigithia na tĩri tigũte. Najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Kwaria maitego kuhitha ndigweciria kana ni nekuhota gukwenda wega. Niki urauga niki kiratuma makio ni cira uyu umenyete cira muritu ni muhuthu muno no woneke tari cira muhuthu no tiguo kuri
tondu korone muhuthu thaici Prita ndangire thiini maria njikite umuthi ndi wa magegania ona thutha wa icanjama riu ona to nyumba ino nguthamaka riu nguthamaka ona ngoro-ini cia andu othe fareno urona haha niyo irekirwo rami thirikari niyo etagwo na nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Na orenge ne twacokereria tugithi na mbere ni ate ministry ya githomo yugite gutire murutwo ukugathikirwo marks ataruteire wira o ne kurumirira mbukiriria cia kwenda arutwo aria makanjeirwo marks mathomo-ini mamwe kumana na gukungia wara igeranio-ini mekirirwo marks akihingura igeranio cia muthia cia KCSE mwena wa Lang'ata county-ini ya Nairobi mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Bilio Kipsang ni atugiritie arutani ni undu wa ihinda iritu riria makoretwo nario makihariria arutwo aria the marekaga igeranio bururi-ini Wanjiku wake manini aratariria rere arutwo form 4 mainikiririe kigeranio gia KCSE umuthi mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Bilio Kipsang ekinyete gicigo-ini kia ubunge kia Lang'ata agitongoria mihango ya kuhingura container iria ciumana igeranio cia muthia na kuineana kuri arutani kunyagio macukuru-ini. Thutha ucio mwandiki uyu mukaru acoketie agathi cukuru-ini wa anake wa Sunshine kuria amomereirie na kumahe hinya magitiriha practical cia kigeranio gia physics. And our brothers in the Ministry of Interior and National Administration, we are very grateful because they have created a conducive environment that was able to make it possible for our children to do the examinations. Even in regions which we had experienced some insecurity, the environment was quite peaceful. This time, our children did not hear any gunshots anywhere. Ona thengia wa morito maria arutwo na arutani makoretwo makigerera kumana na mututhuko wa COVID-19 thirikari ni tamburite arutani ni wira uria marutite wa kuhariria arutwo igeranio-ini ici. It was like a marathon because they started early. As soon as we opened fully our schools in January last year, they started the marathon knowing the disruptions that have been there, and therefore if there are people Kenyans needs to celebrate are our teachers. If there are people that we need to celebrate are our teachers. Because what they have done in 21 months, running 3 calendar years, 3 calendar academic years, is not anything that any of us would have done. So, on behalf of all of us, we would want to most sincerely thank our teachers. Hare arutwo aria 250 maranyitikanire na oici wa igeranio cia KCPE Belio oigite matingenengerwo kiria materegwatire na njira iria yagiriire no matikugirio guthii na mbere na mathomo ma secondary. And that's why the CEO will tell you those particular kids on papers that we think they were challenges. When we were marking, we don't assign a mark to that particular paper. And the kid will therefore still get results and transition to the next level of learning, mainly at the basic education level, is a constitutional right of the child. So we cannot deny a child that constitutional right of transiting to the next level. So we only make sure that they don't benefit for what they never worked for. Any candidate who feels that they have a query on either the way their names were captured or their marks, they have the right to request for us to verify their results. So as soon as we receive this, we verify for each and every candidate, and that is the procedure. Arutwo acio 800 mekiri igeranio ciao ceceni-ini 20,000 ikoretwo iri miaka 2 ya moritũ kuri arutwo na arutani ni undu wa mututhuko wa COVID-19 na kuma mwaka ukite ministry ya githomo iranĩire ati ciumia 39 cia karenda ya githomo ni igucokereria. Ngiribotera Inoro TV kuma cukuru-ini wa Sunshine Lang'ata county-ini ya Nairobi, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.
President William Ruto ni amurete Michael Kamau uria wari minister wa ukui na miako gutuika muikariri giti wa ruhonge rwa NHIF kuria teaneirie kwamurwo kwa muikariri giti wa ihinda riri mubunge wa tene wa Gikuyu Lewis Nguyai. Oho president ni amurete uria wari munene wa ruhonge rwa Biraro Julius Karagi gutongoria kanjo ya bururi egie muingi na uthii wa nambere na guteaniria kwamurwo kwa mubunge wa tene wa Kinangofu David Ngugi uria wamurirwo mwaka muthiru. Harun wa Maina ni aratariria. Thutha wa guikara heho-ini ya utongoria na uteti kwa ihinda ria miaka 7, riu Michael Kamau ni acokereirie utungata wa muingi thirikari-ini kuona riu ni amuritwo ni President William Ruto gutongoria ruhonge rwa NHIF. Agikinyaniria wamurani ucio, President ni ateaneirie kwamurwo kwa mubunge wa tene wa Kikuyu Lewis Nguyai uria kiambiriria-ini kia mwaka muthiru amurirwo ni President wa kana Uhuru Kenyatta gutuika muikariri giti wa NHIF. Kamau uria watungatire ari mwandiki mukaru wa ministry ya ukui, ukinyaniria na miako thirikari-ini ya President Mwai Kibaki na ari ministry-ini oyo thirikari-ini ya President Uhuru Kenyatta. Arugamirio wira mwaka-ini wa 2015 ni President Uhuru thutha wa kuhandirwo thitango cia uhuthiri moru wa ofici na kwagarara mawatho ma urugamiriri mwega wa kigina gia thirikari, thitango iria ciacokire guteanirio ni ndundu ya acirithania 3 a igoti ria gucokia macira riko no ndacokirio wira. Wamurani-ini uyu mweru, President Ruto oho ni amurite uria wari munene wa ruhonge rwa Biraro gatagati ka mwaka wa 2011 na 2015 Julius Karagi gutuika muikariri giti wa kanjo ya maundu megie muingi na ukuria wa bururi. President agikinyaniria wamurani uyu ni ateaneirie kwamurwo kwa uria wari mubunge wa Kinangofu David Ngugi uria ukoretwo ari muikariri giti wa kanjo iyo uria wamuritwo mwaka muthiru ni President Uhuru Kenyatta atungate kwa ihinda ria miaka 3. Karagi akoretwo ari muikariri giti wa bodi ya ruhonge rwa kurugamirira iharo cia ndege na akoretwo agitungata ari muikariri giti wa ruhonge rwa kigina kia ukuru-ini kia NSSF kuria amuritwo ni President Uhuru mwaka muthiru. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Negotumukite gicanjama itura-ini ria Giciengo Kijabirari kaunti-ini ya Kiambu thutha wa muthuri wa miaka 75 guthariria mutumia wake na ciana nyumba kumana na itumi ciake. Utongoria wa matura utareirie gibarua kiria ukoretwo nakio kunina ndugamano ici indi gukarema. Charles Gikuga wa Kariuki ni aratariria. Miriam Mugashabi akoretwo aikarite na kurara heho-ini handu-ini ha thiku 5 thutha wa muthuri wake gutharia nyumba yao uria maikarite kihiko-ini miaka 35. Ndakorire nyumba igithario na ndamoria niki maratharia ri makijera merwo matharie mwete ikinya riu to muthuri wakwa ni murwaru na nigetha muthuri wakwa kungikara ore guikara moe mugunda wake tondu ni aremirwo guikara na nie ri nenda kuona kuthika ndi muoyo ri itu akinye nja muthigo waku voi uguo ni family tu iteti itu ria kora ni ndia rwario. Kuringana na mweki giko giki aratetia mutumia wake ni kwaga kumurumbuia riria aratuire ari murwaru na kuringana nake ni arathukangirie na kwananga indo ciao ciothe iria abatie kuramata. Tondu riu nie ri njikaite hagaika na thu ya family yothe na guku ani marakaru rute kombori one mukombori ni tu nake haha ni ngona maundu maya ndiamira wikite maundu mariku riu ni ndamunyitie live no wika maundu mariku ndacoka ningira nyumba kwindo iria ngurite ati hati oneke mudirona rutare na kaja tini ena gitanda kwenda na hitanda igire ndenda ciake acokia akone kwenda kiu riu kwihandite ngarari biteka na ndititimurano kogwa mundu arehikaga miaka 10 agacoka akaiga
akuo. Miaka miaka. There's God in heaven. There is God in heaven. Kau atumia. Ikireria ya atumia. Andũ itũra makĩgitĩra mũtumia ũyũ kũrutũrũrwo, nao athuri a mũhĩrĩga makĩendekithia ngucanio ici cikarĩrwo thĩ kwarĩrĩrio na gũtuithanio. Ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmanyitithania nĩgetha mathondeke kĩrĩa mathondeke ũhoro ũyũ handũ ha gĩconoko ta gĩkĩ. Mũtumia gũikaraga kũraraga njarĩ niĩ ona nĩndĩrete na andũ a binda nake makĩmũteithia. Wathani wa matũra mageretie kwarĩrĩria ndeto ĩno ĩkarema, rĩu makĩenda honge na ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ kwĩyumĩria nĩguo gũteithia bamĩrĩ ĩno. Tondũ nĩ kwagĩrĩirwo o mũgũnda ũyũ arĩ akĩrwo na ndadisafĩte gwĩkwo gĩko ta gĩkĩ. Never. I can't agree. Bara cia kĩmũciĩ ikoretwo ciĩhĩrĩirie makĩria, rĩu gũkĩendekithio andũ kwaranĩria, kũiguithania nĩguo kũnina ngarari. People should sit down and talk. Andũ nĩ maranĩrie. Etha mũndũ wa itũra, tiga gwetha ona mũndũ wa family yanyu. Tondũ andũ aingĩ mangĩcaidina. Wethe ona andũ a itũra, nĩkĩo kũrĩ athuri a itũra. Ũheane thĩna waku, nĩgetha solution yĩkete. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tũgĩcokereria Akenya kũrika mwago-inĩ wa mambura Nyahururu rĩrĩ makirima andũ marorete icagi-inĩ. Top Care Lance Kenya turakuhe buri me weka booking ya 100,000 Juja Face 37 thogora ni 595,000 only thimone 0708 000 999. Na riu nĩ twarĩkĩrĩria mwaka wa 2022 ngoya ibinda rĩrĩ gũkwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas iyo nĩ irathimo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi sita kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Christmas ino Lesedi Developers marenda wigire kiheo takariganirwo nikyo maragwitira Broti Prime cia 40/80 Muthara hakuhe Thika Town na cia kilomita 1 tu kuma Muthara Primary School no renderio na ciringi 750. Ino ni Christmas offer. Ta imagine Broti ya 40/80 Muthara na ciringi 750 e Christmas offer. O Broti ena ready title deed no go transfer. Wariha ukaneo title deed yaku na thiko mugwanja. Site visit ni o muthenya. Ko book site visit SMS kiugo Muthara kuri 23934 orige tuma kiugo Muthara kuri 23934. Weheke ndukahe kuone offer ya Christmas. Ready to take the big leap onto the big stage? Do you create content that makes people go, wow? View Sasa is now giving you a platform to be seen and heard by millions. Let the world discover you. Upload your own eye candy content on View Sasa for a chance to shine on TV and radio and make some money while at it. Simply log on to the View Sasa app and tap upload content. Let millions discover you today. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile,
Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Airlines Kenya turakwira asante nego twarana na izwe 2022 ugatua Top Care moshie waku mwihokeku wa woigithia na reu twe nafunga mwaka na plot campaign buroti cia Juja Phase 38 totina getia ginya 595,000 Joska Kangundo Road ne 395,000 booking ya migodeno yeri ne 100,000 ugetekirio gwaka hau icio ingi turi kanere hura thimu 0708 tuchere Ruiru Greek Towers. Top Care ne mushie waku mwihokeku wa woigithia. We've got you covered. Peltans Institute of Business Studies ne college ehotanire hariko impact skills kuri beo jethi aruto makegwatira skills cia mitindo ya kisasa ya juere na ogemuta fashion show with African fantasy style, bridal hairstyle, nail technology, school of hospitality, tourism and foreign languages, hotel and catering management, automotive engineering, information technology, ICDL, intake nera Nabere, Oka, Kiambu Town, Petans Plaza, Deka, Lemuru, Naikuru, Gethorai 45, Thibone 0706 21 2101. Petans Institute, your excellent center in technical training. Fagete atia mahinda-inĩ maya ma mambura. Merry Christmas. Reke tukuige mubango-inĩ mukinyaniru. Mahuti haria ho. Wewe fani. Tukuharĩirie iruga rĩa mwanya thĩinĩ wa irio to gĩtheri. Tukaruga irio bacĩrĩre. Tugereki twa ciana. Thinema cia kũgegania. Kairĩtu. Niĩ nĩ ndamũrehera mĩthiguiti. Eni. Rwĩmbo rũcamu. Ukamenya thĩ. Nĩtũkũngũĩre mambura maya tũtekũhinga o gũkũ kwa Inoro TV. Orenge nitwacokereria tugethi na mbere ni ati arimi kuma gicigo kia ubunge kia Juja county-ini ya Kiambu ni mamukirite mbegu cia mbembe na mimera ya makorofia uteithio uria mamukirite kugerera thirikari ya county ya Kiambu. MCA wa Kalimoni Geoffrey Musheke ni botongoririe mihango ino. Alex Muriithi ni aratariria. Itora-inĩ rĩa athi ward-inĩ ya Karimani gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja county-inĩ ya Kiambu nĩkuo MCA Geoffrey Mucheke atongoririe mihango ya uheani wa mbembe na miunguro ya mĩtĩ ya makorofia ari mũbango wa thirikari ya county ya Kiambu. Arĩmi aya mamũkĩrire mbembe cia mbembe mũthemba wa haraka 101, mbegũ iria irioyaga ihinda rĩa mĩeri 3 nĩguo kũgethwo, o mũmera ũgĩkuua mbembe 2 na ningĩ ĩna hinya wa gũkũra kũrĩa gũtakoragwo na maĩ maingĩ. Twaheana mbegũ cia mĩthemba 2, ĩmwe yayo ĩrĩa twĩtaga haraka 101 na niyo mbegu iria ihotaga gwitiria rĩera rĩa kũruta gũkũ kũndũ kũrĩa gũtarĩ na maĩ maingĩ. Ni mbegu ikũraga na ihenya mũno kahinda ka mĩeri 3 mũgakorwo nĩ kũgetha mũragetha. Arĩmi aya maugĩte thĩna wa maĩ ma kũrĩma gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo thĩna ũrĩa mũnene makoragwo naguo, makĩũria thirikari kũmakĩra ndemu cia kũiga maĩ. Kona tuona ndemu iria irakĩrwo nĩ thirikari nĩ ikwenjwo rĩ, nĩ gĩkeno gitũ tondũ tũkũmenya irio cia kũheo itiana iria Ngai angĩtũhe.
koguo kono kureri ka tuone demu icio ri no tukene makiria. Arimi ni makenereire giko giki makiuga mbegu ici ni ikumateithia kimera giukite o undu umwe na kuhurana na ng'aragu. Mbegu ici twaheo ni gututeithia guthie na mbere kwionera gia kuria na gia kunyua na makiria nginya kuinua uturire wa ciana citu tondu muturire twikwaga irio muturire ni ukoragwo wi muritu muno na twakwa tugithumbuka muno. Handu-ini ha Inoro TV, ritwa riakwa ni Alex Muriithi. Kimera-inĩ gĩkĩ rĩrĩa andũ aingĩ mohete thabarĩ gũthiĩ gĩcagi-inĩ gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas hamwe na endwa ao, gĩcunjĩ kĩnene kĩao metũmĩte kũgenera mĩago ĩrĩa matũire manyoteire kwa ihinda. Taũni ya Nyahururu andũ aingĩ mekinyĩtie kĩrurumo-inĩ kĩa Nyahururu gwĩkenia mbere ya makinyĩte mĩciĩ, ona gũtuĩka onjoria mwena ũcio maugĩte kũrĩ ona thĩna wa wagi wa mbeca, no gĩkĩ ti kĩgiria kĩa andũ gwĩkenia. Peter Mwangi nĩ acerete mwena ũcio na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Barabara nyingĩ guothe bũrũri-inĩ cierekeire icagi-inĩ, andũ arĩa maikaraga mataũni-inĩ makĩoha thabarĩ cia gũthiĩ kũnyitanĩra na bamĩrĩ ciao na arata gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas. Twĩkinyĩtie nginyagia kĩrurumo-inĩ kĩa Nyahururu, kũrĩa nĩ kũmwe kũrĩ na igucĩrĩrio cia ũgendi, na kũringana na ahũri biacara mwena ũcio, kahũa kao nĩ keru. Tũrĩ akenu mũno tondũ meharĩria ma thigũkũ ya Christmas nĩ mega mũno. Andũ nĩ metĩkĩrĩte kumĩra, andũ nĩ macerete matũũra-inĩ maya. Gũkũ ĩkoragwo arĩ area ya tourism. Nĩ twetagĩrĩra nginya athũngũ arĩa maceraga gũkũ kĩrurumo, na nĩ tũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno gũkũ tondũ kwĩna curio shop, kwĩna maũndũ maingĩ, kwĩna andũ mokaga kuona maĩ. Gũkũ kĩrurumo nĩ kwega mũno na nĩtũkenaga mũno. Mũgeni okaga kũguna, na mwaka ũyũ nĩ tũrona ihinda rĩrĩ nĩkũronekana gũtarĩ na ũingĩ wa andũ, no nĩ tũrahopu kũrĩ ũndũ ũngĩũka andũ maingĩhe. Ona gũtuĩka maugĩte andũ aingĩ matirĩ marekinya kwa ũingĩ ta ũrĩa ũrĩ mũtugo mambura ta maya, marĩ na mwĩhoko atĩ matikwĩyagĩra o wagatũ thigũkũ-inĩ ĩno. Ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ na mbeca nyingĩ, no ti kũũru, tũtingiuga nĩ kũũru. Ta gũkũ kĩrurumo tũrauga nĩ kwega ti kũũru, maũndũ matirathiĩ ũru. Aciari aingĩ maceretie ciana ciao gwĩkenia na indo itiganĩte ta mĩcuha na maũndũ mangĩ matiganĩte. Ahũri biacara ya maugĩte ona gũtuĩka mũrimũ wa COVID-19 nĩ wamahutirie na gĩkĩro kĩnene, rĩu kũrĩ na ũgarũrũku kuona ona thirikari no ĩheanĩte kũrũmbũiya ahũri biacara nini kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa hasara. Thirikari ya Ruto nĩ ĩrathiĩ wega tondũ nĩtũrona nĩ wathani tũrathiĩ kwagĩrĩte mĩena yothe yothe. Nginya gũkũ arakombithania tũbeca nĩ tuoyaga tũnini tũkoya cia maratathi iria ararutire. Ngiribotera Inoro TV kuma kĩrurumo-inĩ kĩa Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩcokereria, thirikari ya Murang'a kũhũra njeki thaa 7 cia kahũa, tabarĩra ya maĩ maragwa ĩkĩrurumũrwo. Top Care Lands Kenya turakuhe mburi me weka booking ya 100,000 Juja Face 37 thogora ni 595,000 only. Thimone 0708 000 999. Wege keno kinene ma mahinda-inĩ maya ma thigũkũ uyu ni mugambo retana wirorere tabarĩra cia mwanya cia aini megatu. Donire garida tu muthenya wa thigũkũ era kwendera thigũkũ njega gucanjamũrwo na nyĩmbo cia Christmas. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩingĩ ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ wa mambura ma Christmas o gũkũ kwa Inoro TV. Na tuthiĩte oro wega tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ĩthiĩte na mbere na gũtigĩrĩra atĩ Akenya aingĩ nĩ mamũkĩra hinya wa thitima guothe bũrũri-inĩ. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩkĩo gĩa ica ikuhĩ kwambĩrĩria kwamũkĩra mũbango ũyũ ũrĩa ũgũtigĩrĩra mĩciĩ ĩtanyihĩire 200 nĩ yagunĩka na tabarĩra ya mirioni 7.5. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Nĩ rwĩmbo na gĩkeno kũrĩa aikari a itũũra rĩa Kĩrĩma Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ,
arĩa marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenera thutha wa thirikari kũmakua tha na rĩu kũmagathĩkĩra thitima itũũra-inĩ rĩrĩ. Transform iria tũkorwo tũgĩcaria ciothe nĩ 27 nĩgetha Kĩrĩnyaga Central yothe ĩkorwo ĩna thitima. Kau nĩ kaũndũ koru. Aikari aya makoretwo magĩtangĩka nduma-inĩ kwa ihinda iraya, no rĩu kwambĩrĩrio kwa mĩhang'o ĩno kũrĩ na kamweneni kao kuona atĩ ũtheri na ũgitĩri nĩ ũkũgacĩrithio makĩria. Kuma ni ndaciarirwo ndĩrĩ ndona irima rĩa thitima, na kuma ndaciarirwo kuma ndanjirio gũthoma gũkũ tũtũrĩte tũthomete na tũnyitĩra kana tũtandĩka na tandinjĩkĩra macicio nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkoretwo tũna thĩna mũno wa thitima. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki wa Gĩtarĩ akiuga atĩ aikari magũkorwo magĩkĩrĩrwo thitima cia thogora wa thĩ na nĩ ũndũ ũrĩa ũkũrehe ũthii wa na mbere itũũra-inĩ rĩrĩ. Nĩ tũkorwo tũkĩaria na andũ aya nĩ ũndũ nakĩte thirikari na thirikari no ĩrĩa tũruga nĩ itũ. Nĩ tũkorwo tũkĩaria nao nĩgetha marĩhi ma thitima ma connection matigakorwo me igũrũ mũno. Aikari matingĩhota kũhitha gĩkeno kĩao thutha wa rori ĩrĩa ĩkuĩte itingĩ cia thitima gwĩkinya mwena ũyũ arĩ kĩonereria na kamweneni ka mwĩhoko atĩ ũtheri wa itũũra rĩrĩ ũrĩ njĩra. Rĩu nĩ ũndũ wa Ngai na mwecimi wa witũ gũtũririkana na thirikari ĩno ya acũra rĩu nĩkĩo tũmbere ũguo nĩ ũndũ ikengere cioka kĩrĩma. Nĩ mwakena mũteke mũborera robe. No rĩu kũrehwo itingĩ cia thitima itũũra-inĩ rĩrĩ arĩ kĩonereria atĩ aikari nĩ megũkorwo ũkombo-inĩ wa nduma makiuga atĩ ũgũkorwo ũndũ ũrĩa metereire kwa ihinda iraya. Tũratũraga tũbenagu tũkĩragĩrwo irĩko itarakinyanagĩria tũgĩtagwo kanduma. Nĩ ngatho twacokia nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega watũrutĩra. Mwena-inĩ wake mwene kandarathi tabarĩra-inĩ ĩno augĩte atĩ wĩra ũyũ ũkũrĩkĩrĩra kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na mawĩra ma kũheo mbeũ njĩthĩ kuma mwena ũyũ na aikari makĩũrio kũrangĩra transformer ici. Transformer ĩno twamĩkĩra nĩguo mũgũtuĩka security. Tũbamwe ona nĩ mũthenya ngame hand over njebere yava ngamba kũbwa rũtha rwa nyungi ũka nĩguo tona no njũkĩra ndĩmĩkue ndĩmĩtware kũndũ kũngĩ kateguo no twarĩkie nayo tukambia andũ metwo Kenya Power. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩrĩma Kĩrĩnyaga Central njĩtagwo Boni wa Thuku. Ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũrĩmi kaunti-inĩ ya Murang'a, thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩhete thothaitĩ 7 cia kahũa kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 80 gũkũ tabarĩra ya maĩ ma kũrĩma ya Ititũ Ikundu kuma Maragwa ĩgĩthukĩrio kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 15. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata augĩte ũnyitanĩri mwega na mbunge ya kaunti ĩno nĩguo mahotithĩtie kũhetũkia mawatho ma kũgacĩrithia ũrĩmi nĩguo mũikari wa Murang'a agunĩke. Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Wabici-inĩ nene cia kaunti ya Murang'a nĩ kwarũgamĩrĩria thothaitĩ 7 cia kahũa kuma gũkũ mauma igongona-inĩ rĩa kwamũkĩra kĩgĩna gĩa kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa kuma kũrĩ thirikari ya Gavana Irũngũ Kang'ata. Gavana Kang'ata ahete thothaitĩ ici kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 80 nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi makĩria ma 10,000 a kahũa nĩ magunĩka kumana na ũrĩmi ũyũ. Rĩu MCA nĩega tũramatwarĩre supplementary budget tũramatwarĩre policy ĩno marahĩtũkagia haha mbeca icio cirahatũka na ithuĩ twĩ gũkũ tũmũhe mbeca icio na ikundi icio tũkũnengera rĩu tũrekĩra rĩu ti kwaria tũramũhe ceki baribari muthi muteithia andũ kũrĩa maci. Na kuona matũra mamwe ma Maragwa nĩ magomagĩrwo nĩ ng'aragu rĩrĩa riũa rĩakana, tabarĩra ya maĩ ma kũrĩma ya Ititũ Ikundu nĩ yamũkĩrĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 15 nĩguo ĩrĩke na aikari mambĩrĩrie kũmĩhũthĩra kũrĩma. Muthi mũgũre fertilizer, muthi mũgũre kĩrĩa gĩtagwo lime nĩgetha kahũa gaitũ gathiĩ na mbere. That agenda ya gũkorwo tũkĩ-invest na thĩinĩ wa value chain ya ũrĩmi, ũhoro wa gũkorwo tũkĩ-invest na ũhoro wa ũrĩmi nĩ ũgũkorwo ũkĩ-increase value harĩ thĩinĩ wa Murang'a County na nĩgetha ũtonga wa andũ a Murang'a ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ũnyitanĩri mwega wa thirikari ya kaunti na mbunge ya Murang'a nĩguo mahotithĩtie gũtura mawatho marĩa mekũhũthĩka kũgacĩrithia ũrĩmi ũrĩa nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa kaunti ĩno. Nĩjũĩ kumania na rĩu nĩ tũkũrora maũndũ ma innovations, nĩ tũkũrora maũndũ ma modern farming nĩguo tũkorwo tũgĩka globally competitive. Indo ici tũrathondeka gũkũ nĩ tũrĩe na tũiganie na twendie mabũrũri ma nja.
Onao maabitha ngirigaca matũũra-inĩ makĩheo nduthi 29 cia kũmahotithia gũthiũrũrũka matũũra-inĩ na gũtaara arĩmi ciĩgiĩ mĩrĩmĩre ya kĩrĩu. Ũhoro wĩgiĩ kahũa tũkorwo tũkĩruta quality njega, tondũ ndarora mbeca ici arĩmi a kahũa maraheo ndĩrona ciĩkĩrĩire ũhoro wa ecopalpa, nĩ kuuga atĩ kahũa gaitũ karĩa karĩkoragwo gagĩthĩo nĩ gagũkorwo na quality njega. No njũria Your Excellency the Governor, andũ aya maumĩte Merũa side tũnyitane na thirikari nene, ũngĩthiĩ na gũkũ Kĩrĩnyaga, ũngĩthiĩ Mwea, nĩ ũkoraga menjeirwo water pans kana tũdamu tũrĩa tũnini. Iribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Ngagũcokeria ngatho mũno. Inoro thaa 3 Amithio ni karo Doga Inoro hwaĩ-inĩ. Inoro thaa 3 ngagũcokeria ngatho nĩ ũnyitanĩri waku. Stanaba kũinũka Yvonne Mũgũre Mahoya, congratulations nĩ ũndũ wa gwĩka wega mathomo-inĩ maku cukuru. Mũndũ ũgwĩtwo Kabuye wa Ndũng'ũ na Cegewa wa Mũhume kũrĩa mwena wa Rwegetha maranjĩra nao nĩ mathire kũrĩa thigũkũ. Nyina wa Wangeci kana nyina wa Karori kũrĩa Gaithũri me hamwe na Jaden, na hena mũndũ ũgwĩtwo nyina na ithe wa Neri kuma kũrĩa mwena wa Ting'ang'a. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũrera mohoro ma Inoro TV, ngamũcokeria ngatho. Na itana mũtiga ngũmũtiga na tabarĩra ya Martin Kithia orire orĩrĩ arĩkia mathomo ma university, rĩu nĩ mĩaka 6 na aciari ake mena kĩeha. Ĩyo nĩ tabarĩra itũ ya wathire kũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtaũri itũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia. Niĩ ngetwo Jambi wa Njao, tũcemanie mũthenya wa rũciũ Ngai enda. Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩingĩrĩte mwena wa Pipeline kaunti-inĩ Naikuru, na gũkũ tũracemania na mũtumia ũyũ Rehabu Wambui ũrĩa ũnyoteire kũmenya kũrĩa mwana wake athire. Andũ kĩbindi gĩkĩ wathire kũ me gũkũ nĩ ũndũ wa mwanake wakwa, first born wakwa etagwo Martin orire nĩkĩo me gũkũ. Martin Keithia ũrĩa nyina mataikaranagia na ithe orire orĩrĩ arĩkia mathomo make. Na gĩthoma primary akĩrĩkia na akĩhĩtũka wega, agĩthiĩ secondary akĩrĩkia na akĩhĩtũka, na agĩthiĩ university, hathi university ya Egerton, University Joel gũkũ Naikuru, kũrĩa athomire mĩaka 4 nekaga BCom. After gũthoma nĩ akĩrĩkirie na tukimwethera attachment, na githia attachment Consolidated Bank for 3 months, that is mwaka wa 2013. Alafu 2014 ni athire attachment NHIF miaka 3 mieri 3. After that kulikia NHIF attachment kou niguo mwana kesho wakwa orire atigitie ku graduate, atigitie mieri minini ya graduate. Mĩhang'o ya kũmwetha ndĩkoretwo ĩrehete umithio oro wothe. Ona kũhana roguo kũratuĩka mwanake ũyũ Martin Keithia kũrĩ hĩndĩ ahũrĩire ithe thimũ. Twagĩikara twetereire riboti ĩrĩa tũgũkĩheo rĩ, nĩ twaikarire mĩaka 3. Miaka 3 rĩ, ithe nĩoigire atĩ nĩ amũhũrĩra thimũ. Kwa majina naitwa Rafael Momo Kiiria kutoka Machakos. So kijana yangu alikuwa anasomea Egerton University. Akamaliza around 2014. So about several months akawa ananipigia simu. Na akipiga simu fulani, akitumia simu fulani kunipigia, anapotea. Nikimpigia tena offer the same mobile number, inakuwa ni mteja. Apparently siku si record. Sasa ikawa anaendelea hivyo, mara anapiga simu inapia kama kwamba ako nje za nje. Other numbers wacha ya code number ya Kenya sasa hii 254. Ikawa anapiga na zingine. Ananiambia dadi nitakuja nyumbani, uningoje tu hivi karibuni nitakuja nyumbani. Nilienda kutafuta pesa na nitakuja. Nikaripoti mpaka hiyo polisi. Lakini ikawa kwamba na ile wakati na ngoja anasema atakuja, hakuji. Mara niambia ako njiani sasa anakuja, hakuji.
So it has been all that long since 2014 mpaka wa leo. Hihi ari mundu wa mitugo ehana atia? Ni athiangaga kuri arata ake konta weekend, ni athiaga kuri arata. Uhoro wa kanitha ri Martin ndimurere kanitha-ini. By then ndathiaga deliverance, ndimurere deliverance. Ona agithoma ona university no twathia kanitha nake. No mwanari no agicenjio te kumenya. So abruptly akaanza kuwa anakuja nyumbani anakuja akuji. Saa zingine anachelewa hata anakosa kukuja like 3 days, 4 days. So we got concerned because of the company that he was working with. Alafu sasa ikafika wakati nikakuja nyumbani, mimi nikitoka college pia nikakuta hayuko. Nikauliza mama yake, akaniambia ajui mahali alienda. Akakaa for about 3 days. Tukakaa kama another 1 week hivi hajakuja. Lakini kuna kijana walikuwa anaenda na yeye, wanashinda na yeye, walikuwa wanaenda kanisa pamoja. Sasa tukaulizia wazazi wao huyo kijana. Ikawa hata huyo kijana yao sikumbuki jina yake, kwa hata yeye alipotea pia. Hiyo siku yenye kijana yetu alipotea, huyo Martin, anaitwa Martin Mumo. Sasa tukaenda kuripoti police station kama kwamba wanaweza kuwa wameonekana. Nikamtafuta na Central Police Station Nakuru, ikawa hayuko. Nikamwangalia Pondeni, several police stations mpaka hata Railway Police Station Nakuru, ikawa hapatikani. So mwishowe tukaenda tukaripoti kwa CIDs, Nakuru Central Police Station, kwa DCI. Sasa hapo ndio tukaachia hapo. Ikawa sasa ndi kuanza kutafuta wapi na wapi, kwenda mpaka hata mortuaries, akapotea kabisa. Uthuthuria-ini witu nituhithuretie ndumiriri mwanake uyu andikite mutambo-ini wake wa Facebook mbere ya orite mwaka wa 2013 mweri wa Disemba, iria yaugaga ningwendete muno mami na witikire ati ndire mukinyaniru ta uria ungienda ta murio waku. Niutindagirira muno mahetia makwa na ukamena muno, na o uria umenete noguo nguraihagireria. Akarikia na kuga giki gituike githomo kuri aciari othe. Tutina gucani na mwana ucio nanga haria muciari akirekebishaga mwana. Kuna vile hakuwa in good terms na mama yake, kwa sababu he was always complaining kwa mama anambulldoze, anamlazimisha mambo. Lakini ukiangalia unaona ni ile mambo ya ujana tu, kwamba kile kitu akiambiwa, manake even when he was going to college ilikuwa anaacha asubuhi ameosha nyumba, na hakuwa anaosha kulazimishwa, ilikuwa voluntary. Lakini ikawa sasa ikafika mahali akawa big headed, akiambiwa kitu na mama yake afanyi hivyo. In fact nakumbuka wakati mmoja hata mimi mwenyewe nilimwambia afue tungo kidogo, tulikuwa hapo. Baada ya afue kaniambia that this itaosha for the first time tangu ni mzae mimi mwenyewe. Alikuja kunijibu hivyo akiwa mtu mkubwa kama amemaliza university, lakini mimi sifui. Sasa ikawa tunashindwa ni nini. Lakini yeye na mamake walikuwa na friction most of the time, zenye ilikuwa anajaribu kusolve hivi, anajaribu kusolve, inakuwa wako sawa, mara kidogo ameleta rift tena. Lakini ukiangalia unaona ni vile, yani mamake bado anamtreat kama mtoto, na yeye anafeel kwamba amekuwa. Mimi si kwamba niko na mboma yangu na mamake yako kwake. Ni vile tu mimi nafanya kazi bandia Machakos, mama yake tulikuwa tumejenga mboma na Nakuru. So he's a big boy now, he can decide where to go. This is my ancestral home, this is my home, this is where I belong. Eventually watakuja hapa tu. Huko kule ni nyumba ya town, si mahali unaweza ita home. Uhoro shwa ati Facebook yandikitwo ni ndiui, ni ndiamenyire. Na agiko hari undu wakiriho wariho ri, ni no njuge ni ngiakimenyithitio hindi iyo, hatiri handu ingimwa accuse. Mutumia uyu ari na mwihoko murio no ari shoka atigire maratathi make mothe ma thukuru, no gibande gia bururi ni akuire. Mwanake ucio wakwa tukimung'ang'anira thomeri, twamwendagira maundu mega. Mimi kwa sasa siwezi jua, lakini experience has told me that mtu akienda, labda mtu kama huyo sasa, we had invested so much in him, ikawa mpaka hata tukauza some for hearts ndio asome, because alikuwa anafanya parallel degree. Sasa inaweza kuwa kwamba vile alienda siku moja, ya pili, ya tatu,
ikawa kwamba ni kama anaona amefanya makosa kubwa na kurudi nyumbani labda hata kuja mkono tupu. Vile alikuwa ananiambia kwamba ameenda kutafuta pesa, anakuja mkono tupu. Labda aone kwamba wazazi hawatamu-appreciate jinsi wangekuwa wamu-appreciate kama angekuja na kitu, ama kama angekaa nyumbani tu atafutiwe njia ya kufanya. Aciari kuria mucii no njuge ni matwikire affected muno ni mwanake ucio guthie tondu mari close muno na my son, na ni matunyitire muno mwanake ucio agithoma tondu ni twakoretwo hindi twauma wira-ini twa literature na tutiari financially stable all that. Ici nicio ciugo ciao kuri Martin Keithia. Panjero, mahali uliko, tafadhali, mimi ni babako, nakumbuka kwamba nilikuzaa, nikakulea vizuri, nikakusomesha mpaka ukafika mahali ulifika, na mimi bado nakupenda sana. Hata ingawa ulienda na ukaenda na ukakaa miaka nyingi bila kuonana, but I still need you as my son. I need you very much. Come back home wherever you are. Tujenge pamoja, tukae pamoja, wewe ni mtoto wangu. Hata kama una kitu, mimi siwezi kukuchukia, siwezi kukudharau, siwezi kukufukuza. Tutaishi na wewe tu vizuri, nitakutafutia namna ufanye kazi, ujiendeleze katika maisha yako. Martin Keithia, twiguku kwanyu mwena wa Pipeline na Ikuru. Miaka 9 nduramenyekana na kuria wathire o riri warikia mathomo maku. Mami wanyu ena keha kiingi muno akiuga Martin haria uri agikoni uranjigua agikoni uranyona na nitwakwendete muno, nitwagucagia maundu mega. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa cũcũ Hana wa Irimũ Njaũ nĩ mwarĩ watigaire Zakaria wa Werũ kana wa Nyagira na Raheli Nyambura. Nĩ mũtumia mũtigaire Rufus Njaũ Cũngũ. Nĩ nyina wa mũtigaire Samuel Gĩcũrũ, Edward wa Werũ, James Mũthami, Simon Mũhĩa kana Mwarimũ, Grace Wanjikũ na Brown Mũciri. Nĩ nyaciarawe wa Hana wa Mbũi Gĩcũrũ, Mĩrĩ wa Ngũ Mũthami na Helen Mũhĩa. Maciaranĩirwo na atigaire Maritha Gathoni, Julia Mũthoni, Ruben Karanja, Rahafu Wanjikũ, Daniel Kĩnuthia kana Njire na Naomi Wanjirũ Ngwĩrĩ. Arai na tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩa wa Magira hakuhĩ na Dagoretti Market kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo PCA Kikuyu Mochari wa kerĩ mweri 27 wa Dithemba. Mahoya magakorwo PCA Kĩmũrĩ Thogoto thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ. Cũcũ Hana wa Irimũ Njaũ, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Alex Erastus Kariuki Gacoka wa Rangaranga Top 10 na Ikuru. Nĩ mũriũ watigaire John Arthur Gacoka Kariuki na Jenny Njoki Kariuki na Ikuru. Nĩ mũthuri wa Eunice Gathoni Kariuki. Nĩ ithe wa Justin Gacoka, Jeremy Kimani na Jerome Njoroge. Nĩ mũrũ mũthoni wa mũtigaire John Njoroge na Naomi Wanjikũ Bahati na Ikuru. Maciaranĩirwo na Irene Wanjikũ na Muma Musembi, Catherine Njeri Kariuki, Eric na Esther Kimani Gacoka. Nĩ maramu wa Samuel Kinyanjui, Mariamu Njeri, Dorcas Mũmbi na Monica Njeri. Nĩ mama wa Mwema, Jaina, Shana, Era